Maria tukuhariririe Inooro hwaini. Borithi ngiri ĩmwe ya thirikari yendekithĩtie matumo Haiti magaikara mwaka umwe. Mutitu wa mau niguo thukangĩtio muno rĩrĩ obitha 23 marĩkĩtie kũrũgamio wĩra. Ikundi ngiri 50 iria ciandĩkithĩtie ikombete ciringi mirioni 155 kuuma kĩgĩna kĩa Hasla. Borithi kũhithũkia indo irahũthĩka gũthondeka njohi mũciĩ ũmwe wa ngurubani Mwea. Oharia hothe ũngĩkorwo kinyitania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 12 mweri wa 10 mwaka wa 2023 cokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka na kũnyitania na ithuĩ tũgũtarĩria ũrĩa bũrũri wa Tida gĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inooro hwainĩ. Nĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Ino nĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina na mũmemerekia witũ na njĩra ciĩkwetagwo Tracy Wairimũ. Rĩu tũingĩre mohoro-inĩ. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, mbunge ya bũrũri na igoti nene ingĩtĩkĩria thirikari gũtũma abitha a borithi ngiri ĩmwe bũrũri-inĩ wa Haiti nĩguo kũgacĩrithia thayũ abitha acio makũruta wĩra bũrũri-inĩ ũcio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri. Rĩrĩ nakĩo kĩama kĩa ODM kĩreganĩte kaimana na ikinya rĩa gũtũma borithi Haiti gĩkiuga borithi a Kenya matihotete kũgacĩrithia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ manjie gũtũmwo nja. Kanjũ ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri gwĩtĩkĩria Kenya gũtũma maabitha a borithi bũrũri-inĩ wa Haiti kũgacĩrithia thayũ. Ũhoro ũcio nĩ ũrurumũrĩte mawoni ngũrani kuma honge itiganĩte. Kĩama gĩa Thirdway Alliance nĩ gĩathire igoti-inĩ kũrũgamia mũbango ũcio, na igoti nene rĩkĩruta mwerekera wa gũkinya mũbango ũcio bureki nginya tarĩki 24 mweri ũyũ. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge, Minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki augĩte harĩ maabitha thirikari yatũmĩte Haiti mathũrime wagĩrĩru wa gũtũma borithi kũu, na harĩ timu ĩngĩ ĩgũthiĩ kuo kiumia twerekeire. We are engaged with the diplomatic community through the United Nations, and another mission will be dispatched to the United Nations early next week, which will be led by the Minister for Foreign Affairs for purposes of just making sure that the legal and diplomatic arrangements are in place. Bũrũri wa Kenya werutĩire gũtwara maabitha ngiri ĩmwe a borithi Haiti mateithanie na maabitha a kũu a borithi kũgacĩrithia thayũ. Bũrũri wa Haiti wahoete Kenya maabitha ngiri 2,500 no Kenya ikiuga ĩgũtũma maabitha ngiri ĩmwe a borithi. That this being an international United Nations mission, this mission shall not cost the expenditure of any funds by the Kenyan government because it is a UN-funded mission. Haiti nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mathĩni mũno thĩinĩ wa thĩ, na bara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kuo ĩtũmĩte maũndũ mehererie ona makĩria, gũkũ andũ makĩria 200,000 magĩthama kwao makĩũrĩra bara. Ũhoro ũyũ nĩguo ũtũmĩte kanjũ ya ũgitĩri ya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN yũrie mabũrũri mateithĩrĩrie gũcokia thayũ Haiti, na nĩho Kenya yerutĩire. The findings and recommendations that have come from the team that was dispatched to Haiti are reflecting the viability and the success of the mission. Ona kũhana ũguo, mũbango ũcio wothe nĩ ũreganĩtwo naguo nĩ kĩama kĩa ODM. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa kĩama kĩu kĩrekereirie, kiugĩte President Ruto agĩrĩire gũteanĩria ũhoro ũcio wothe. Itũmi iria ODM ĩheanĩte cia kũregana na mũbango ũcio nĩ atĩ gatiba ndĩtĩkĩrĩtie maabitha a borithi gũtũmwo nja ya bũrũri, tondũ andũ arĩa matũmagwo nĩ mbũtũ cia KDF. ODM ĩthiĩte na mbere na kuuga gũtirĩ na maabitha aiganu bũrũri-inĩ a kũgacĩrithia thayũ, ũguo gũtirĩ maabitha mangĩtũmwo na nja. Makĩria ya ũguo, kĩama kĩa ODM kiugĩte gũtirĩ na ngwatanĩro tũkoragwo nayo na bũrũri wa Haiti, noguo hatirĩ bata mũnene wa gũtũma maabitha a borithi kuo.
Gitumi kiria kingi maheanite ni ati maabitha a borithi a Kenya ni mari ngumo ya kwagarara ihoto cia muingi na kumatuma nja ya bururi ni gwicambithia. Igoti nene rikaheana mwerekera iguru ria ndeto ino tariki 24 mweri uyu. Riri nake CS Kindiki augite gutiri borithi megutumwo na nja bunge itahitukitie mutaratara ucio toria watho wathirire. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Muriuki wa Mucoki. Thank you muno Muriuki wa Mucoki ni ribotio na tugithie na mbere. Minister wa maria maturigiceirie Soipan Tuya ni ahithuritie ati arangiri 23 a mititu aria maratigithirio wira ni president muthenya wa ira makoretwo makirutithania wira na amemba amwe a bodi ya uramati wa mititu guteithiriria aturi a mbao gutema miti. Icera-inĩ rĩake ceceni-inĩ nene ya rũhonge rwa ũramati wa mĩtitũ, Soipan ongereire atĩ mũtitũ wa Mau nĩguo wanangĩtwo mũno nĩ waganu wa maabitha aya, kũrĩa eranĩire rũnenda rwao ruothe nĩ rũgũkia wathi mwerũ wa thirikari wa gũcokia riri wa marĩa matũrigicĩirie. Muthenya ũmwe thutha wa President William Ruto gwatha rũhonge rwa ũramati wa mĩtitũ rũtacokeria makinya ma watho, maabitha 23 arĩa manyitĩtwo na ungumania ũndũ ũmwe na kũgonderera wĩra-inĩ maũndũ marĩa macũngĩrĩirie wanangi wa mĩtitũ. Minister wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya arokete ofici-inĩ cia rũhonge rwa ũramati wa mĩtitũ gũkinyanĩria watho ũyũ. Ni kazi ya mkurugenzi mkuu, the CEO, na letu ni kuhakikisha tu ya kwamba hatua kamili imechukuliwa, and the real action is the dismissal because they are in gross misconduct. We will not allow the few people engaged in criminal activity to deny us the opportunity to exploit our commercial forests, our forest assets for the growth of our country. Ona gutuika minister no rugamiriri wa ruhonge ruru ndumukanitie maritwa ma maabitha aria matacokirio ikinya riri riu kumbukite ati rurenda rwa wanangi wa mititu rukoretwo ruri ruraihu na kumwe rukuruhanitie bodi ya uramati wa utonga uyu wa bata hamwe na maabitha a gikiro kia iguru makinyitanira na acinia makara na thondekia mbao indi thirikari nyitirire ati thiko ciao ni ndare. I say there's an array from sawmillers to individual members of the public, various levels of officers of the Kenya Forest Service, and the investigations are going on. And I just said it doesn't matter which level you are in, either a board member, a senior management member of KFS, or a junior staff, action will be taken so that Kenyans can also take us seriously when we say we want to plant 15 billion trees. Butu ya maabitha kurira mititu ni huritwo njeki thutha wa makurutu 2,600 kuhumbo thombe. Indi ministry ya maria maturigiceirie ni itikirite ati mena kibarua kinene mbere yao gia kuiguithania matanya ma thirikari ma gukuria ruhonge rwa uthondeki wa indo cia mbao handu ha kwihoka iria ciumaga nja wa bururi o makigitagira mititu ndikanangwo. It is a challenge on us and we are going to take it, that we will actually unpackage it for Kenyans to understand that despite or beside protecting our indigenous forests, and the truth of the matter is any lift of the ban only applies to commercial plantation forests, which are in this country. They've been part of us since independence. It's not like they were created yesterday. But the problem has been enforcement. Mutitu uria wanangitwo muno kahinda-ini gaka ni wa Mau na kampeni iria irathingata a Kenya mahande makiria ma miti bilioni 15 mbere ya mwaka wa 2032 irongoreirie gucokia riri wa mutitu uyu na ihumo ingi cia mai. Ona kuri oguo thirikari iroiga ati ina mubango wa gutariria a Kenya mithemba ya miti iria mangihanda na kuria magirire ni kumihanda. We are also in the middle of a very keen review of the Forest Management Act, and one of the highlights is to look at these destructive species within our various ecosystems, including eucalyptus, so that we don't have a blanket ban on eucalyptus, but be very informed in terms of what works and what doesn't work.
Thirikari igitindika kampeni ya kuhanda makiria ma miti bilioni 15 mbere ya mwaka wa 2032 no inyitiriire ati kurangira mitito na uigirereki undu umwe na kuhanda mithemba ya miti iria yagereire no gicunje kiararie gia kugitira maria maturigiceirie. Ngiribotera Inooro TV kuma ceceni nene ya mitito barabara-ini ya Kiambu kaunti-ini ya Nairobi. Njitagwo Waweru wa Nyambura. Thengio Waweru wa Nyambura ni riboti ona riu tugithi na mbere kuringana riboti kuma kuri kigina kia Hustler ikundi 50 nicio ciandikithitie na ikoya ngombo cia muigana wa ciringi milioni 155. President William Ruto niwe waruguririe tabarira ya ikundi kuoya ngombo kigina-ini kia Hustler mweri-ini wa gatandatũ mwaka uyu niguo gwikuria honge-ini cia urimi, iganda, mawira ma technology gatagati-ini ka mangi. Karo Kenyugo Mwaura niwe tuhaririirie riboti ino. Hĩndĩ ya mambura ma madaraka ma mwaka ũyũ nĩrĩo President William Ruto arugũririe tabarĩra ya ikundi gũkua ngombo kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa Hustler, na rĩu mĩeri na thutha ũcio ikundi 51,011 nĩciĩyandĩkithĩtie na cirĩ na mũigana wa amemba milioni 1,107 na makombete mũigana wa ciringi milioni 155. Niguo gikundi gĩtĩkĩrĩke no nginya gĩkorwo kĩhĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kwandĩkithia biacara nini. Gikundi kĩagĩrĩire gũkorwo na memba matanyihĩire 10 na kĩngĩkomba kuma ciringi 20,000 nginyagia ciringi milioni 1 mbeca iria ciagĩrĩire kũrĩhwo thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩeri 6. Ngombo ici cierĩgĩrĩirwo gũteithia ikundi gwĩteithia kũhũra biacara honge-inĩ itiganĩte, gũthondeka mĩeke ya mawĩra o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya amemba. Mbere ya ikundi ciambĩtie gũkomba, andũ kĩũmbe nĩo marahotaga gũkomba kuma kĩgĩna-inĩ kĩa Hustler kũrĩa ciringi bilioni 30 cikombithĩtio a Kenya milioni 20 kuma kũrugũrio gwa kĩgĩna gĩkĩ mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura. Thengio Karo Kenyugo ni riboti ona ihinda rĩmwe roreri tukwamba kũmuka o hanini tu. Ndukanyegenyure mutambo ni turacokereria na mangi. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Jama. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa nusu milioni. Unahisi aje? Najua ni kama sijaamini. And just like that, you could be our next winner. Keep watching View Sasa by dialing *487*3# with as low as 10 shillings. Karada. Tupange ushinde na View Sasa. Tupange ushinde na View Sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Oh yes, goko top kia twehitire ha uhoro wa zogorare kamoche reka nyamukau tondu ni gutinangia ginyagia 395,000 only. Giri magana matatu ma 95
peke yake goko tore Joska Kagudo Road mugundo tuguturekeirie borehole na tugagutambiria mai okea tugagwikirira water storage na pio gutigirira wena mai hende ciothe na kuo juja turengete thogora kinyagia 495,000 only. Na cio ici ciothe ni title cia mugundo uyu tucerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana tuhurire thimu o uyu tucerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana tuhurire thimu o 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigiria. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera ginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana tuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Thina wake akoragwo uri uriku uyu ni mutongu muno uyu ndari na thina nie ndirona ari o sawa no mundu waku mwenda aretha kuhana atia wamenya wiki atia uthi ugatangathe urora tangathiire andu hoteli ta kiuria kana ni ndunjire niki ureka niki urarutania nguo ciake tumia gwika uria nguigua ngienda tumia. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Jotagwa Paul Waiganjo Brico Homes Limited twena mugoda Joska Mala dagika 40 kuma Nairobi CBD na ni freehold titles thogora ni ngiri 480 na ndo urhe ginya ona mieri mwana wa matu na ndo dagika kuma Matu Town na kilomita 1 kuma Thika Garissa Road thogora ni ngiri 330 na deposit ni ngiri 50 oro makeria hora thimo namba 0721 077 077 kada utosharere Jewel Complex Roysambu second floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. We
Ria, ndugeke uguo. Tiga gwika uguo. Please. Ria. Hikura murango Ria, please. I thought you would change. Niki wagwe kwa nige thoshenjie. Already gicenjetie. Ucenjetie hana nie ndinona any change. Ndugetige maundu maingi mathaniki. Etike baba yakuhe mbeca na thayu. Okay, urenda mbeca. Nekera mothe nekira. Gura tokens cia KPLC hatari marehi thĩinĩ wa Airtel Money. Hũra star 334 hash ucagũre lipa na Airtel Paybill ucoke ucagũre KPLC. Gatho cia mwanya ni guthi na mbere guikara mitambo-ini tugithi na mbere na mohoro maitu. Tuhiuke kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria afitha a borithi a Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni marethana na mwikuirwo munene wa wendia wa njohi itari hetukie ni watho thutha wa gutabania mungururio nyumba-ini iria kuratuika arathondekagira njohi ino itura-ini iria wa Nguru ngurufani. Komanda wa borithi kaunti-ini ya Kirinyaga Ruben Murray augite mahithukiire katoni 240 cia njohi ngananie o hamwe na mihuri yake ari nyumba-ini yake uhoro uria wiyumiritie thutha wake gukinyirwo ni muingi. Mase wadia wa murithi niwe wina report ino. Itura-ini ria wa Nguru ngurubani Mwea ni kwa maobitha ma borithi mabithukiire nyumba imwe iria irathondekagirwo njobi itari njitikirie na makaiyukia katoni 240 cia njobi ino lita 260 cia ethano na miburi ya rubonge rwa ungania wa magoti KRA. We managed to recover 20 liters of ethanol, triple Ace Fodica 52 cartons, Smart Fodica, People Fodica in different cartons and numbers, and bottles totaling about 5,956 bottles, the empty ones. Komanda wa borithi kaunti-ini ya Kirinyaga Ruben Muli ugite uboro uyu wigi thuguri no umirite thutha wa kumenyithio ni muingi na bauma obitha ma borithi ceceni-ini ya Wanguru marabanyuka kuria marakorire mitungi misuba nguniko na masini cia kuthondekera njobi. That this business is taking place in a place that is by your purpose and intentions a residential area. You cannot suspect, you cannot know. An ordinary person, a police officer or individual patrol will not know. And that is the reason why I said that we acted on intelligence, we acted on information, we acted on guidelines from our informers. Muli akibiana mukana kuri athondeki a njobi maturi-ini maya augite thiku ciao ni ndare amuno gicunji kia 2% kaunti-ini ya Kirinyaga igitigarite thuguri-ini ya uthondeki wa njobi ngananie. As a security team in Kirinyaga County, the war is there, it is sustained, no momentum, no opportunity will be lost in eradicating this kind of fights, which must end. Mwikoiro wa thuguri ino arethano na kenema obitha ma borithi uria marito make mabianito ni mwene nyumba iria arakomborete. Our objective is to achieve a sober generation, sober people who are willing to work, ready to work, to produce, and not to engage in full-time taking of this illicit liquor and the rest. Indo iria ibithuketio ni maobitha ma borithi itwarito ceceni-ini ya borithi ya Wanguru igieterero gukabuthika ta wira igoti-ini mwikoiro aikio ngono. Ngeribotera Inooro TV jetago masi wadia wa murithi. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Neturagwitira Buroti, Modhara, hakuhe Thika Town, kilomita 7 tu kuma Thika Super Highway, neshia 40/80 na thogora wa mwanya, wa 400. Neni muno digaru, na iri na mai na thitima, ogu ni kwega muno gwa gwaka woikare. Ukana iyo, ugie Buroti Kiambu County, ni undu wa umuthi na rucio. Hora 0717 500 100. Wigiro plot, no twaro site visit. Boma Link Concepts, dream it, own it. Twacokereria o ringi ni ngatho ni guthie na mbere guikarania na ithuĩ riu tumurike cia mathako. Tukiambĩrĩria kũrĩa iharo-inĩ timu ya bũrũri ya airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 20 ya mũbira wa magũrũ nĩyo Rising Starlets yerekeire bũrũri-inĩ wa Angola. Marĩ na kĩbarũa kĩa ngucanio ya gũcokerana, coach wao Beldin Odemba akiuga itanya nĩ kũingĩra thĩinĩ wa round ya gatatũ ya mbĩtĩka ici cia gwetha mweke wa World Cup mwaka ũkĩte. Wona matoria weekend magakorwo magĩtũngana na mũhotani gatagatĩ-inĩ ga Cameroon na Botswana. Ngucanio ya mbere airĩtu acio mahotire Angola na bao 6-1 kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Na hau mwiroreri nĩ tũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, no nĩ tũrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie, koguo ndũgathiĩ haraya, tucemanie wona cehanda thaa 3. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Hamwe na macio tũmũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ aramithi ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa ng'ano cia nduthi. Julius Karithi wa mũnene nĩ egũkorwo agĩtwĩra ũrĩa atwarithia a nduthi amwe maraga kwĩmenyerera makagĩa na mĩtino mĩingĩ barabara-inĩ, ũguo gũthingatithia ũmenyereri makĩhũthĩra barabara. Mũmemerekia witũ na njĩra ciĩko uma Tracy wa Irimũ, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, tũgĩe na gĩathĩ gĩa thaa 3. Thina wake akoragwo uri uriku. Uyu ni mutongu muno. Uyu ndari na thina. Nie ndirona ari o sawa. No mundu waku mwenda aretha. Kuhana atia? Wamenya wiki atia? Uthi ugatangathe urora tangathi iria andu hoteli ta kiuria. Kana ni ndunjire niki ureka? Niki urarutania nguo ciake? Tumia. Gwika uria nguigua ngienda. Tumia. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Ni mukumenyithio gikuo gia Charles Derito Mathĩnji ni muthuri wa mwendwo neire Mĩrĩ Njoki ni mwana wa mutigaire Samuel Mathĩnji na